Shuka sana. Shuka tairi. Umawane koera no keike wa maitha. Nina nisera gwaku no kiregera nyumba. Kawerire mukangwa iri munene wira-ini. Nono aratomo kunde isuru muyo na ndutua. Nyurari na karonyo na kombete majusi. Raigwa ningene wono ikwetio gekatopa. Na toiga tumerio mwe ibitigiragia thutha. Ukaora ngura no kaingira gwakegi. Ikiria moizi wakoma kaya ciothe. Ugetigana wae ni urari na tutheni. No kiroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ. Menyerera ndũkaiye nĩguo kenie mũkaguo. Kira mwena wa Tani Boy awatekire nyongo iruaga na ndere andũ othe na toyo ikaba wingate mama. Mũtumia ũyũ waku kaendana na kĩondo kariwe wadau ũrĩa wateire mwana wĩra kũrĩa kahora akũrĩa thikũ nyingĩ wĩra menye ndũkae ikũrwara ironda ciana. Ikiria moizi wakoma kaya ciothe. Tugetigana wae nĩ ũrarĩ na tũtheni. No kĩroka rũcinĩ nĩ ũrangomba kĩbaũ. Menyerera ndũkaiye nĩguo kenie mũkaguo. Chunga sana. Mothe twambĩrĩrio nĩ Menengai Lesi mũkuria wa Njeri na ti atĩ akĩrĩ na ũru no kwenda kũmenya mũndũ ndũkagwa njĩra gotoĩ boundaries ũrĩa mũndũ werutĩra rigithia rwĩmbo rwega rwa gũtũma andũ mathirwo nĩ heho no ũkorwo mũthĩ gũtirĩ na heho ũrĩa ona ngoro no rwa gũtũma ma stress makorwo magĩthira na kũrekereria kĩrĩa gĩkirĩte ngoro-inĩ ya mũndũ. Anapewa nafasi ya kwanza na anapewa nafasi ya pili tondũ kũrĩ andũ me yũndũ na yũndũ ona mwakĩigua nĩ ũguo kamwakĩrwo mũmũthekerere. Soko kuo wearie mathekaga mũno ũnyonete waku ngĩũria kana ndona wĩra wa gũkama gĩthimĩra ibuti watacokaga mũno nĩ ta wendaga ngwĩre mũgũnda waku wagũraga nyama gakuya thitikio gacoko kagũra kiro 4 cia ngui hĩndĩ ona niĩ ndĩ kono
Tutoire kanyamo nĩguo kinyĩte thĩ na rimu mwanake. Karoti no moro no raigua. Kanisa nisane weteaga nako kagothire ngui gagĩthira biũ. Ng'ombe ciaku ikĩgũ one ngwakwerio wa mbũri na cikĩra na mũtu igĩkua. Watina ikuru oĩkaine mũno wanyororo yothe nginya mairo 10. Wagũraga njoi tũgũikĩria kura rĩu watuĩkire mũhari wa rũa. Thekanĩrĩro nĩ ta ĩtano tiga gũconoka kĩ-10 rĩa njiri. Nĩ wahuũkire tũtũire kanyamo nĩguo kinyĩte thĩ na rimu mwanake. Warĩirwo nĩ ndutu. Akara no raigua. Na nĩkũrĩa tũthekaga. Atete amokuria. Ũmbe wa Kenya Ona Dutu joined, ũrĩa mairo 10. Ena gakũmi ka njiri haha ũrĩa Ithekanĩrĩro nĩ ta ĩtano tiga gũconoka kĩ-10 rĩa njiri. Nĩ wahuũkire tũtũire kanyamo nĩguo kinyĩte thĩ na rimu mwanake. Oi! Wahuũkire. Mama witũ, tũgũtari. Arocire wa mwaũra, ũrĩa ũkangemi. Na wamwĩraga. Yee! Yee! Waka waka. Waka waka. Ene Ngai waka waka, Oh! na ndũgakiage kwĩyaria mũndũ wa Ngai. Ongea tukusikie nani? Ni Tamaina wa Charity ndereva nene kũrĩa mwena wa Gatũra Gatanga. Araiga hapo mũndũ ũranjũria kĩũria haha ati Mũkikuyu ni fisi no oria rũciũ waiga ũguo ngukumenyagiwe kũrĩa mwena wa Elbagon ona ndũkanate mahinda ũgĩcokeria mũndũ kũhora wa muoya amũkĩra ciakwa kuma gũkũ studio A gĩũkũ nĩ mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM arĩ thaa 7:35 twende nalo Arume,
Gutire mucio tare thina wakwa micini ndogo. Gutire mucio tare muringiti wakwa thina. Gutire othenya kuria na giciko. Gutire othenya kuria na giciko. Nikio andu aingi mokiraga ruoro rutana tema magathie gwetha. Makinyaniria cioneki utonga umaga kuraya. Arume, arume, indo ikionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arume. Arume, arume, ona korwo kwĩna thĩna arume hatuwezeki. No ũraigua Joan Shi wakĩgũa kairetu karĩa keitaga Thika Diva. Ona engineer Robert wale mwakire Moira na Malaika harusi. Tani andu ni matokaga norire. Tani andu ni matokaga norire. Ndiko isi nikore marahengesa magathie gukoma rungu. Gemisi yangu na tinyinge takiriro mathiko-ini. Kondorume ni arewera murito. Kondorume ni arewera murito. Yane ciari nio ciana ciake cia mbere akuwe mathina mao. Mutumia wake na ciana nowe macuthĩrĩirie. Arume, arume, indo ikionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arume. Arume, arume, ona korwo kwĩna thĩna arume hatuwezeki. Ati mũndũ gwĩtwo Mora Manchester tũrĩ o hamwe. Ona mũndũ gwĩtwo Bena wa Juja Road kũrĩa mwena wa Utawala. No andũ a Utawala rĩmwe nĩ mũhĩtagia. Hatuwezeki. Mahe hĩndĩ ndĩrakorire kĩhiga kĩigana kĩa nae ni bara gatagatĩ ka. Arume nĩo matũragia mĩciĩ. Arume nĩo matũragia mĩciĩ. Ngai arĩ mbere kũrĩhĩra ciana mĩciĩ-inĩ o kũrĩa ndirina. Kondorume ũtana wake ũkĩrĩte wale ni kurosi. Gũteithia, gũteithia. Hatuchoki nani. Kaiva marathimaga arume. Kaiva marathimaga arume. Na wajenanio arume matitigĩte mĩrigo na njoherera. Jehova heaga arume cia kũrĩa na cia gwĩtanga. Arume, arume, indo ikionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arume. Arume, arume, ona korwo kwĩna thĩna arume hatuwezeki. Mũndũ ndakagerie kũhotwo tondũ kũhotwo wĩ wika. Na kĩmenyithia kĩa mbere we wĩ njĩra ya kũhotwo. Ndũngĩkorwo kĩrĩa mũcene gũkũ mĩtandao-inĩ onekage no mũcene tau tau. Na ũrenda ũkorwo ũkĩrwo atĩ rĩu we mũtana waku ũkĩrĩte wa Red Cross wa andũ wakanua monjore. Ĩĩ nĩ atĩa? We kũhotwo ro rũcinĩ. No ti kĩndũ gĩatũma ũhotwo. Nĩ mĩtugo ĩrĩa wĩigĩrĩire. No arĩa marehang'ia mũndũ akageria gũ-provide, mũndũ akageria gwĩtua mũndũ mũthenya ũmũthĩ ũkaringithio the proper. Rũciũ gokĩra we ũmĩtie ta karĩithi no kambĩrĩria gũthiĩ thabarĩ to tarĩ ũndũ ũrekirwo ira. Gũkinyĩre oro hau. Imera ici no nginya irĩthira cia kũhana ta wahotererio na wahotwo mũno. Kĩho kĩmera. No mũthĩ wathira ũkamenya kĩu gĩa kũhatĩrĩrio no kĩrakunderia matukũ sasawa. Kĩmera kĩega kĩnjĩra. Kĩngĩra gĩgũkorwo kĩrĩa mũcene rĩ. Kana wĩikarĩte handũ wĩhotithĩtio kahotwo rĩ. Mũndũ wa Ngai. Ũrĩtindaga ũkĩinoka rwĩmbo ro hau ĩkonotete. Nĩ gũkĩra na kwĩhura mbĩri no kambĩrĩria rũgendo.
Otherwise ino Nairobi ni moto sana. Tanege itherio vita ndongo ativa mundu kumuona eno raigua maura Manchester ona mundu gwetwo hewe ita business na Jackie Mhambo ageitheke muno sana na hiyo ya kuinjeni takam tu Taraka to igwe nere kweo. Ate kendo kiona kudere muhothia nakio aga no ere sifa njega we. Chua
wa iharo turi o hamwe kuria mwena wa Goshen tukigeitheke muno na ugeithanirie mwena ucio na mundu unginyoni na mundu gwitwo gacuhire siasalamia ya sana jaba kuria mwena wa Shomo Esta wajiro wa kiama no ramatara no ratinithia keki ona mora Manchester ndake muona ndani yake akiuga ati atuika ikaga na atia yusarie karwimbo kau ndungikaga uria utaiona yote rwa mundu witwa Jackson Kivande witagwa utalii Kenya twambe twirwo uria guthia nakuo guku ndiraigua ta thiko ici ndeto cia ndawa undi cia iguru Makenyoni yake na ngovu hando ya Roma twakinyageta muikio mwakigwananie yemumagaria nginya okiingo-ini imwira tigwo na thayo mucio na gathono ndire
mubaria mbere ya toe mbeca na ndeto irio toere kaba gutigana nacio na tondu icio ndingihota guitheria ri ndikuruta wira uria utari muoyo nie kwina wira wi muoyo wa kuruta katwa beto-ini iria turahota cia wendo ni ugukirigwo na wendo ni riathani wetagwo Kajoni Kariuki na rũũ ndiramenya mũndũ gwĩtwo kabe wake bicoi akenagio nĩ ruo mũno geithĩka mwena irũngũ soja ĩna Jack Ma ona Kajoni harĩa kĩnyũmba umuthi angarũrũ no nyende kũigua werũ kĩinũ raibu nĩ Kajoni kana ithaa irimũ tũgĩkĩra kĩrĩa agachoma sufuria hau ũguo ngĩgerera gĩthaa yake ngeithĩria aruti wĩra othe a Muigai Inn tondu wendo thumburaga andu anga kuria mokoragwo atoretie tariu he njamba iho ite gutinda ngianirira i ninyonaga tari mweka ya maguru ithie nginya Baghdad oguo maguru athiete tu orio niki ni wendo ni malabu ina ni lava kuna kitu kingine na wathie kwa munene o Baghdad ugio ni wendo
matiga itarenda gutengura ritwa ria njamba iyo ona ni ungikanjira ucemanitie nawe kiuria kai ndari wari na mukoiga ndi mwana ndari wari hiuka nake hiuka ndanasi beigangwanirire kiwanja ikale uwe wendo ndina gwa ngorothini ni uwe mami maritika manogia bagatotigo kwa teo miriria na tuliokwo oe bageria ngoreka ora mureki mami ora kisingari kana mariganire oe bageria ngoreka ora mureki mami ora kisingari kana mariganire irangwendeire riu ningumburira moinge nikale moe matige kuyorira tugo yaku nawe ndale nikeboko tigana nao nikanwa marano gya bure weina nekaro weiganira mouko mami tiage nawe nakomisingo na gaikure weina nekaro weiganira mouko mami tiage nawe nakomisingo na gaikure ona muthemo ngijogo ni amaka kurigwe guthie Baghdad na rumoro kana ri ngi toiguaga no newe ngi Iraki iyo ndio tunamaanisha magere nduma na imenyuka kwanyu na metino mengenyo kabinda nona tenawe ngeni nathi kuyere ndarita konete garagangoro na mwere yakuengo mewoni weina rekaro roketine matatu mami yodie kwa mwelio erore yomenye nikwenda weina rekaro roketine matatu mami yodie kwa mwelio erore yomenye nikwenda wadhikererie miario yale mewoiru neoe mami moragia tungetigana tia omode mekwaria shitoro shimanoge karaine akwando kariganira nginya tene weina rekaro evarangu gerage mami igeno gaga tondo ingionaga turio nawe weina rekaro evarangu gerage mami igeno gaga tondo ingionaga turio mundu raino gwo wegithe ndora no athie nginya kuria mwena wa kiria Oraigua twerwo tuikarire tuthie Baghdad ngeithine cia kinya kuria mwena wa Baghdad ke tumbe tuthomerwo mohoro mogene mutare Inoro FM haya weka kaende Inoro miaraho mukira ngeithi ciakwa miaraho eno na gitio kinene ngunyitio ogeni metha-ini itu ya mohoro ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM matemo ma mohoro atongoria matiganite kaunti-ini ya Uasin Gishu ni moritie thirikari ya kaunti yo ihure njeki onjoria aria matiganirie thuguri ya njohi cia ibango niguo mahote kuambiriria biacara ingi maugite aria makoretwo makiruga na kwendia njohi cia ibango mangiheo kigina gia kuambiriria biacara ingi bara kuhurana na njohi icio no igie na umithio mwandikito Sarume Murugi niwe uratariria Matongoretio ni Christopher Macharia marauga ati bara ya kuhurana na njohi cia ibango ingihota kugacira guku bururi-ini angikorwo aria merutire gutigana na biacara iyo no mateithiririo kwanjiriria biacara ingi njega na kwahoteka maheo mathomo ma uria mangitwarithia na mbere biacara icio undu uria
maugite no uteithiririe kuhonokia mbeu njithi aingi aria morite ni undu wa unyi wa njohi cia ibango nigetha maheo kagina karia mangiota gwika atia uguo no jurie county tondu nio makorwo makilicense uru wa njohi na whatever mahote gwika atia nigetha yani acio twa maruta hau uguo ri murigi ka biashara gake onakorwo ni RCBD athia heo ga kiosk akonaga haha ni athondeka mbia atigane no horo riku na andu acio marikia guthira ri kwaria mari tondu that and poverty ne hota gutidikiria mundu no mone ona tuchwa tudendia tutano ndina mbia ciakwa kira ndingihoya ni county magerie yani tondu yani national government and the county government we are working hard in hard magerio nao gukama mashinani koguo no hoya tiriri thirikari itu ya county na mashifo uhoro wa njohi rorwo na andu acio macenjie no marute wira ungi mundu ta ucio no atige njohi nendie thukuma na irio ritana tariri rikitio hau kabere ni amwe a atumia ara marikitie kugarurira miturire yao thutha wa gutigana na wendia wa njohi cia ibango makiuga ati mundu no anjiririe biashara ingi na muturire wake uhote kugacira nie wa mbere ndatigane ndambiririe kwendia ngo ngiendia makara ngiuma hau ngithi kwendia nguo nenderete nguku mawira ni maingi na ni ndeithitie ngurwe riu mawira ni maingi ungirutira na ngoro ya no menye wira uyu ti mwira mwega ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi kuma Uasin Gishu tuthie kaunti-ini ya Murang'a na ona thengia uge wa kiama kiria kirathana kia UDA guthii na mbere na kuhererekera gitaru-ini gia gatagati wa bururi abunge aria manyitaga thirikari mbaru kaunti-ini ya Murang'a matongoretio ni Sabina Wanjiru Wachege, Betty Maina na minista wa migunda Alice Wahome maugite meguikara thirikari-ini bakiuga wira uria thirikari irarutira muingi matura-ini ni wihotanire. Joseph Wachira ari na uhoro ucio makiria. Mucemani wa kurehe rori ya iria iguru ria macini cia kuhehia na kuhiuhia iria iria ciirega kuheo ndiri ya Bade ya Kenyona Legends kigumo guku Murang'a ni President William Ruto nirio abunge aya eri na minista wa Home meraniirio nyiti mbaru tarenyenyeka wa thirikari ya Kenya Kwanza haha magitariria imwe cia tabarira cia uthii wa na mbere guku Kenyona na Murang'a iria irathi na mbere kuma thirikari nene Kenyona twina kura agitangirigire twina rori ya gukura iria tuna pasteurizing machine ondo ucio tiga twenyihirie na Betty na mheshimiwa Alice president tunagira tuiguire as we are speaking 50 million CG na wera ni mwambiriru na nyingi wonjete 120 million cia gwaka hostels koda ya guthie kina gatombe na gacocco contractor ni ararihio mbeca ciothe twetereire acoke site nacio nimo maundu twagiriirwo gutindika one kuona na thengia wa mung'ethaniro na makiria kiama kia DCP kuoneka kugia na miri gitaru-ini giki makiuga atiri bata wa gitaru giki gugekora mwena wa mung'ethaniro itena-ini ria keri ria President Ruto riria marauga mena umiriru ni kuona mwahota kuona bado maramenya lakini hapo mbele itakuwa ngumu sana na hivyo tukikwenda kuthie tutaramenya kuria turathie ni kumana na umeranire gukarugama itena tigiti wa thirikari githurano-ini kinene giukite Betty akirigirirwo gukarwirira kugitira gite giake kia mubunge mutumia Sabina akianirira gukarugama ubunge guku kigumo riri nake minista wa Home arikitie kwanirira gukahuranira ugavana Murang'a urio na ica-ini ikuhi akoretwo akiiguika kuruta gavana wa ihinda riri Irungu Kang'ata mahitia endera no merite initoro yakwa guthire kundu irathi niko na hakika nitamaliza wakati yangu kamecokia Februari ni undu wa Murang'a ni thuritwo mere na nganomiretwo ni tamu ya gatatu na Ngai agitikira ri no mwene chuke guku murutire wira ni mukugarotha ndiri iyo ya Kenyona ni imwe ya iria nene na ciikaga wega kaunti-ini ya Murang'a handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kenyona kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira matamo mangi megukinyira ona cia handa thaa kenda cia miaraho ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Jeff Muga wa Waithira Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Ritwa riakwa ni Joseph ndi murimi kuma Kiambu County mbere ya ngite mutambo wa home biogas
twahuthagira mbeca nyingi na makara na ngũ. Ũmũthĩ ũyũ tũrugaga na tũkahiũhia maĩ tũkĩhũthĩra gasi kuma mũgũnda witũ na tũkahonokia makĩria ma ciringi 3,000 o mweri. Kĩrĩa kĩmakĩtie nĩ fertilizer ya maĩ ĩrĩa twĩkĩraga irio citũ, na irio citũ nĩ thaka na magetha makongerereka. Ingĩrora na hau thutha kaba ingĩekĩrĩte mũtambo wa kabere. Biashara yaku nĩ ĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega, na hau nĩho bengi ya Equity ĩrokĩra. Makũheaga motungata matiganĩte megiĩ mbeca nĩguo ũhote gũtheremia biashara yaku ũrĩa ũratanya ĩkinyanĩre. Nĩguo ũtaũkĩrwo motungata marĩa bengi ya Equity ĩkũharĩrĩirie, nyitanĩra na Inoro FM tũkĩhagaria, tũkĩracũria na hĩndĩ ya ngogoyo nĩguo ũheo ũhoro ũyũ na njĩra ĩthiranĩte. Uri muiretu kana mutumia wa gatagati-inĩ ka mĩaka 15 nginya mĩaka 49 thikĩrĩria, angĩkorwo nĩwonete ũgarũrũku wa hi na hi kahinda-inĩ gaku ka mweri, ta kura makĩria, kũigua ruo makĩria, kana kwaga kwamũkĩra kahinda gaku ka mweri na nduohete nda, ndũkahũthĩrĩrie ũndũ ũyũ, nĩ amu ti mogarũrũku mothe ma kawaida. Rĩmwe mogarũrũku maya no makorwo marĩ kĩonereria gĩa thĩna ũrethegia wĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndũgakire, hũra thimũ namba 0800 721642 ugie na mweke wa kwamũkĩra ũteithio kũgerera Nia Health Link. Ũtungata ũyũ nĩ wa free na ndũrahũthĩra airtime. O rĩngĩ hũra namba ĩno hatarĩ marĩhi 0800 721642. Nia Health Link Professionals me haha nĩ ũndũ waku. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio ta tũteithie nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyithia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ire na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Gũtirĩ kĩndũ kĩrehagĩra mũndũ gĩthĩna ta kũhũthĩra mbeca, gũtũma mbeca, yani transaction fee. Ũrenda kũrĩha mbirũ ciaku, kũrĩha mama mboga, mũndũ wa nduthi, mũndũ wa nyama, kana kũruta mbeca bengi, wĩkĩre thimũ-inĩ yaku. Airtel Money kana My Airtel app nĩ ĩrakũnyihĩria macio mothe na ona ũgacokerio 50% ya kĩrĩa ũrahũthĩra. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM, Sinimina Kushow. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Na ndahogokira thaa yakwa ngona riu ni yahitukia ndagika 11 thaa 8 mbere ya ndambũrĩte arĩa othe ndĩrathiĩ ngĩonaga gũkũ nginya harĩa gwĩkinyithĩria ũhoti wakwa. Reke nyambe ngũtware kũrĩa gwa PIMC Global Consult Limited. Aya nĩ endia a ng'ũndũ, aya nĩ andũ arĩa maraiga nĩ wanaigua gũkĩrwo bũrũri nĩ wagairwo andũ me toro, na we ũgakĩonaga tarĩ ũrataranĩrio na arĩa marĩ toro. Acarahũka tondũ wĩna mweke wa kũigithia kũrĩa mwena wa Malindi, ũnyitĩtwo guoko nĩ PIMC Global. Haha ũraheo mweke mwega mũno wa kwĩgwatĩra eighth of an acre, ĩyo nĩ 50 by 100, kũndũ gũgwĩtwo Gongoni kũrĩa mwena wa Malindi, na thogora nĩguo ona ũrakenia ngoro ya mũndũ tondũ haha no wendire gwĩtigithia kĩndũ kĩoneku 249,000 Kenya shillings only, 249,000. Icio nocio mbeca iria ũrabatara nĩgetha wĩgwatĩre eighth. Hau ona nĩ harĩa ũhoraga thimũ ũkaiga nyitithanĩria tũna tondũ Ngai nake nĩ akuonia wĩna kũndũ kũrĩa ona wari ũngĩhota kwĩgaĩra. Rĩu andũ megwĩtwo PIMC Global nĩ marakira makaigana rĩu tondũ kwĩ mũndũ ũngĩigua kaũndũ kau na akerirĩrio na akende mũno rĩ, nĩ kũrĩ gĩa kũigĩrĩra deposit nĩgetha mũndũ aigithie kĩeya. Nĩ ũngĩkĩona ciringi 50,000 tu rĩ, ĩyo deposit ĩkĩiganĩte kĩeya gĩaku kĩigwo na wĩrĩrwo harĩa hothe kĩrĩ na wone nĩgetha ũgakĩhota gũkorwo kiuga gĩakwa nĩ ngũhota gũkorwo ngĩrĩkia na ihinda rĩa mũkũiguithanĩria na PIMC Global arĩa marakwenderia ng'ũndũ kũrĩa mwena wa Gongoni Malindi, na nĩ handũ hega ndũkae kũigua atĩ tondũ rero nĩ Malindi
Malindi ukaiga na nduru wakinya kuu ni ihinda riega ria gukinya kuo ni ihinda riega ria guthii wone bururi mutongu na munoru we mwena ucio bururi umagia irio bururi ugukorwo kigia na kiguciririo kinene muno kia gendi na nikio ngikwirira eithi no ya eka ubataire gukorwo giciria handu haha ndirerirwo ri ejagite gukorwo njigithitie niki tari uhota gwiciria kuingira makilomita na kilomita tondu we ungigitara uguo wona gekia kia 249 tathikiriria utanamba gutengera ni kilomita nini muno kuma main road hari hakuhi na kindu gwitwo Cheshire Beach na hakuhiriria muno kundu gwitwo Mambrui Sand Dunes uguo ni kuga atiriri ni riera kura na ihenya muno ngigwa handu ureretherwo no wone kinana no wone kino kamenya hau ni handu hega muno ha gukorwo kiigithia na kundu ucio ihinda ria kuriri ndukareke kia giki kimwe uguo ngeiga kana igiri kana 10 kana irio ngienda gituike ni gia kuhituka oro uguo kundu guku ni ukuhota gwika maundu maingi tondu no igwa ni kuri magwo na gukaima indoro njega no ni njuika ithi kau no uhote gukorwo kiiga tunyumba twaku no ake yaku ya guikara no uge ni wathondeka tunyumba kundu agendi mangihota gukorwo magiikaraga uge omuthe ndacihanda tondu ni njui rucio ni nie ngakorwo ngigetha mari maciaro mega mecama tondu ni waigithia ihinda-ini riri ratwaro kuria Malindi Gongoni ni andu megwitwo PIMC Global tukiugia atia uhoro wana kinya hau githe to namba ya thimu bataire tondu ni njui we no ende ukorwo kigia ngundu tari angi mekuo ri namba ndingikuno hate nduikage ni ndakunuhire aca kana atwikage ati ni tondu twaturi raigite ni ukuhingia mwaka utanathira riu rero rokona we August ukona ta hatari ihinda itigaru 50 mundu wa ngai kotetikitie ngai kawe na guwe wa muthemba uri kwate 50 ndungioya wigirire nigetha hote ukorwo kiigire skinye 249,000 ono ngikira ngai ndenda 10 ngikiona milioni 2 mbere ya mwaka uthirite haha ndika kioneki na wandike na demo nene ucoke uhure na beno 0140 9999 0140 9999 10 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. How ne hagiko ne hathie wega riu ni anohote ukorwo gitambura riothe ndirona tunyitanire nao guku mitambo-ini tondu ni ndirona turi ingi o wega kuringana uria thimu yakwa irathie kinyonagia Esther Wanjiru kiama geithika muno sana ndona mundu yahora njira geithike na nyamukire cia comrades akure muno wa Karatina University etagwo Panuel Wainaina ndirathie ngikuonaga mundu wi kure mwena wa Pipeline Nakuru wetagwo Samua Samtech ndona mundu yahora njira mwena wa duka-ini cia Gatito Nyeri na nyendithirie mundu gwitwo Humphrey Kimondo ordination yake rucio igakiagirira kwagirira kundu gwitwo AIPCA gia Kanja ni mutathi-ini thengi mundu gwitwo Joseph Gathu ona ndona ndumiriri yaku Julius Gikonyo geithika muno wikure mwena wa Muraradia na ugeithirie family ya Karungari miji na mundu gwitwo ni rwiboretie thaici geithika mundu gwitwo Monde wa Kayore na geithirio muno mundu gwitwo Rachel mwena wa Baghdad ndona mundu ya gwitwo Mzee Mwangi Jogo geithika muno sana Jenga wa Kigosho wa PCA kagemia mukira ciakwa Juja family rero ni kwega ni mundu gwitwo Mwangi wa Promise Butchery ndakuona mwalimu Nduro wa Njogura njira mbebwere kure mwena wa Kirinyaga Kirogoya ati niri goithagia ki hau tutingitikira andu a ngai marotura marwagererwo muno ni muturire marwaga kuninwo ni hona ng'aragu na maundu maria mothe turaigua na matu maitu no ukingeithiria muthuri ugwitwo Mugondo wa Kungambwe wa Boy Studios mundu gwitwo Peter Njira-ini wa Olin Sacco yona guka digital ndageithike muno na kairetu karege gwitwo Jude wa Kiruguya ri kageithike muno sana mwaura Manchester mukira ciakwa wandaigua ndeto cia kuria mwena wa Igegania Gatundu ndaigua mayan ko hau akiaria rieroda na ni pole sana andu akuria mwena wa Igegania na ni pole ona kuri family iyo yakorwo igitungio maundu macio me magigi manjuragano thiini wa mucii mundu gwitwo Sunset wa Matara geithika muno ndona mundu gwitwo Michael Njogu wa Kibirigwe geithika mundu yahora njira ugwitwo Mwangi wa Kigosho kwa Rodi macao irimu geithika muno ranjira we na ndumo kwa Michael kigeithike muno no kiine ndumo biu ndumo inagwo nia no kuria ati ningi ati ndikire na uru wafamu kota geithika muno we kure mwena wa Sagana waigo geithirio mwalimu Nduro wa Njogu Kiruguya thakira kamwe ka wa Kiambondoro na mundu gwitwo Njamba wa Makutano geithika Mucovi na mundu gwitwo Ngugu wa Kihigo Mattresses Njogu wa Matara Sergeant Mora wa Gaitho ndona mundu yaho gwitwo John wa Headman geithika muno muheshu wa miri wa Murungaru ona geithirio mundu gwitwo Stanley wa Shira geithika Mwaniki Fudi wa Maela ona geithirio mundu gwitwo Macharia we kure mwena wa Narumoro etagwo Macharia wa Kabunda geithika muno
muno sana uko ni mucio wa tugino tana ino FM na dikire ndirakinya kuria ngenda-ini nigetha ngutware kuria kwa mundu gwitwo Esther wa gwa Kairo ndukiithike muno uranjira ugeithirio Pius wa Gituro teacher Daniel wa Masi Education Center gwa Kairo teacher Magdalene ona mundu gwitwo Gibson Githoi wa Gatia ni mwageithio muno mundu gwitwo Esther Karanja wa gwa Kairo geithika mundu ogwitwo Wanja wa Mbui uraigo muthe kariwa nikega etagwo thi ya Ngai no igwa ngimakirite kini uria matindikitwo ni heho Olivia Kefas riri ni ihinda ria gucera Limuru wona no makie mundu no kigeithike no geithia andu akuria mwena wa Limuru Pius Joro wa Gituro geithika muno wakirika na Esther Karanja wa gwa Kairo na mametagwo nyina amwangie mwena wa Gituro ageithike sana geithika Mrs Wanderi ni ndakuona na ngikuhe pole muno Mrs Wanderi ni mutarani na kuretwa kinyitira muno kurera twana twa tuiretu mahinda meho makinya akameta kamaikaria thia kamera ni ona nona ni kuma njira ni akoragwa kinyitana na akuru na kuria kwao na ni pole muno Mrs Wanderi tondraja ni mwatigwo ni mamu wanyu witagwo Hana Njeri wa Karano Ngai witwa muhe thayo na amukirie maithori mahinda-ini mama kiha ari mundu ungi nake we andirone mitambo-ini etagwo George Mwangi wa Rice Traders ageithike muno engineer Macadams Nyaga wa Gicovia mukira ngeithi ciakwa ndona mora Manchester Jude wa Kirugenda kuona agagicokia ngatho nyingi muno Steve Touch haha na andu othe na ndahituka nao hau niho mundu aikaraga thia kaba kuda my good twina mundu witoke motho lefty kuika mama MC Kaparo Senior Mwangi wa Gasho na sukuria kwa John wa Kireine Joki wa Karish John wa Kireine mundu wito smart Esther Karanja wa Kairo Samu wa Karura kamunya kakitu wa Kagweti Karanja Blacky kuhora wa Muya na wageshi wa Mpesa hari mundu wi hahora njire gwitwa Nyuike the Mechanic Steve Touch geithika na mundu wito wa Mari Mwaniki wa Hana Jonji wa Vagaria Dedan wa Mkungi George Ole Mwangi na mundu wito Mrs Wajakoya ithika Njoroge Kaimenyi the Mechanic Kahunya Joyce Jeri wa Gathuri Machinery Tabejeri Gashira Francis mundu to mathai wa Soko Mjinga muhesho wa miru wa Murugaro Mze Lining Daniel Fudi wa Dakaini githua koine wa Kamasharia Olivia Kefas Pius Joro wa Gituro Mary Michael Jane wa Githurai wa Njiro Muina wa Mbuya Duaga Kira Muthulitiko igi wa Nduhu na twakinya hau tukaiga Inda na gacokia ngatho acio maturanagirwo magetwo Wana Die Hards na ni magiuka mari othe me hamwe wa Nduhu githiru kiuma mwena ucio maundu magoka magirite kwagira na John Tesuzi Boy ndagakira kari atigitwo na thutha nyiso wa magomano wari mwa kinuthia mundu gwitwo Esther Thathi wote na waona Joan Shikegwa Malaika harusi ayo the gutire mundu itarona na ngagicokia ngatho nyingi muno makiria ninde mwendete na wendo wa Ngai na itanya riakwa ni ati no tuguthie na mbere na guikarania haha mitambo-ini ino FM etondu no gugithie turathie na ti ati ni tukirikitie githe tutikiri roha o haha tu atutiga na niho twakora mundu gwitwo Nyoko ya Njeri na iga ni gutuinira karwimbo Oka
menyo rimwe nĩndeteta waku ndĩkũĩ wĩhũge mũno ũiũĩ ũrĩa ũmĩhũnagia ethiaga kũrĩa hũnagĩra wĩhũge mũno ũiũĩ ũrĩa ũmĩhũnagia ethiaga kũrĩa hũnagĩra wĩhũge mũno egwo kana tiguo egwo kana tiguo egwo wĩhũge mũno kundira ikaramu ciekaige kaige wĩhũge mũno nayacoka yonekage ribo ekuya koma no kũmoroka wĩhũge mũno ũiũĩ ũrĩa ũmĩhũnagia ethiaga kũrĩa hũnagĩra wĩhũge mũno mĩhũnagia ethiaga kũrĩa hũnagĩra wĩhũge mũno egwo kana tiguo egwo kana tiguo egwo wĩhũge mũno nĩ njamba ĩrĩa yaragia meo etagwo nyoko ya Njeri niwe wakuĩrĩte mahinda matathiĩte mũno niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna nĩguo kana tiguo Rĩu nĩ njwĩrĩte wa Baghdad etereire kũigua kana nĩ hakwĩrwo rĩngĩ nĩguo kana tigwa na kĩgeithĩke mũno na bamĩrĩ yothe ya Njenga wa Ngotho ĩgeithĩke na tũkĩrĩkania na mũndũ ũgwĩtwo Nyoko-rĩ arĩkia kwaria makũrũga akaigua na akaiga we muoyo wĩ bata o muohorerete ta kũrũga Awajika koroga Awajika ogwe wendo nĩ mwega na ningĩ wĩ cama kwanja mũno wendo akĩambĩrĩria no ndiũĩ ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ wendo ũcio kana thoni meroni no ndiũĩ ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ wendo ũcio kana thoni meroni reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro kĩambĩrĩria-inĩ twarĩ ndũgũ mũno twetagwo Wairingi na Waithiũrũra no nĩ waheire mũcukani gĩtĩ naguo wendo witũ gĩtuĩka ngoma no nĩ waheire mũcukani gĩtĩ naguo wendo witũ gĩtuĩka ngoma reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro hata kũiguaga kĩndũ kĩramburũkwo Njeri wa uji
Yetaririo hanini uguo kaigwa ekana nenie ndirerwo. Ugicoka guthikiririo rero ne tugithie. Yoria kyoria kaiga niko kumenya. Ukajia kura thiko mateke. Goro nikurwara nikuhahuka. Ukajia kura thiko mateke. Goro nikurwara nikuhahuka. Reke ure ibebe moyo wi bata. Tona ni uri ngura maitho ndi toro. Reke ure ibebe moyo wi bata. Tona ni uri ngura maitho ndi toro. Oi baba. Jesse Sege. Giki kiundu nduombite giikare oguo ĩ. None kũnyitanu mũno. Ĩkĩrĩga kũguru moko tuku. Gĩkora ũikaire thĩ ta thanamu. Ũkũrĩire maitho na ndwabucagia. Kĩrigwo arĩ na njende rĩkũ. Ũkũrĩire maitho na ndwabucagia. Kĩrigwo arĩ na njende rĩkũ. Reke ũre ibebe moyo wĩ bata. Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro. Reke ũre ibebe moyo wĩ bata. Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro. Philipu Njũgũna, Real Image Logistics. Mwendia wa cuma maina wa Tuburos. Jethera handũ ingĩamba kũhurũka. Ndũraga maica makũhahũrwo. Ngomaga hingũrĩtie ritho rĩmwe. Ndũraga maica makũhahũrwo. Ngomaga hingũrĩtie ritho rĩmwe. Reke hũre ibebe muoyo wĩ bata. Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro. Reke hũre ibebe muoyo wĩ bata. Tona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro. Joke gaito. Orio vale la admiras. Roiro. Vediamo tu più. Ah. Le koroga. Wawa chico. Koroga. Wawa chico. Koroga. Wawa chico. Ogwae. Ogwae. Ona Kĩmani Meare na Wanjiru wa Meare na Waceke wa Kariũki rĩ na Ndere ũrĩa makuĩte rĩ magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Rendihiru ũhiki rĩ maraiga guo noguo ĩ no kuo twagĩthiĩ no nĩ kũraiguĩka inegene na karagaca mũno mwena ũyũ wa kwa Kinyandoa kana tuge atĩa Kamano na Kamoko tuhorere oguo Kamano ndenake ũrĩa ngurie Chatha mũkaka na ndĩikarie tondũ gwa Kinyandoa ndigacoka tondũ gũtirĩ ũndũ Kamoko itarĩ ndona nawe na mũkaguo no gũkena nawe na mũkaguo no gũkena Kamoko ndakwĩrĩre njũmĩru gutu cia mĩrũ itemantu gutu beautiful wandi waki garanti yetu nĩ mĩaka 10 taga Kamoko kwĩja gwako kĩrĩraga na bungi ũkamenya ũmũwe mbeca ĩno kauga core na meya nĩ jawe
nginya thungu thiri ya wendo yukariri kutondu wira wakwa na moimaga mwaki tondu wakwa ngwira imaga mwaki kama koito vamos kama koito gwekiriria genda mbare nyunyagaro ikemba bogo inyinge itenyama manto ja wendo ja tendere baka moko kiriria na uria ugokwenda manto ja wendo ja tendere baka moko kiriria na uria ugokwenda baba gekwa ena miaka 90 na waligaragwa ni mwekuru wawe wako wengi walishanoa nitukiaria kuma ukianjiriria matutiguthie guthondeka ati baadaye tumathaithei Rĩu sasa kamwana wa Jerry Windstorm Studios Taigande aliangorotana tumuka Tandone raima mwere wako geakana Tanda waku kairetu nyokonyumania Endo waku kairetu nyokonyumania Shiro Tukandikanie Koro-ini yakwa niũĩ nĩngwendete Shiro Tukandikanie Koro-ini yakwa niũĩ nĩngwendete Maina tu Nũkũnjuĩra gaka Kyogia Shiro na ndukarege Ona twasemania nĩũkaeka hagi Na kwahoteka wĩtĩkĩre kici mwe Na kwahoteka wĩtĩkĩre kici mwe Shiro ndũkanjĩkanie Ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ndũkanjĩkanie Ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Flex Communication Gĩthĩria Ndũhethi mũndũ mũhũrĩre Wenda waku wanatũma endiete ndi Akĩenda gũkanga mwĩra ndirĩ ikuhĩ Tũgacemania nake tũgĩthiĩ thoko Na ngaconoka mũno buĩria Ngai nama Shiro ndũkanjĩkanie Ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Shiro ndũkanjĩkanie Ngoro-inĩ yakwa nĩũĩ nĩngwendete Johnny wa Precious Gadgets Kitengela ndagũtũma nĩũgũkinya ũndehere gaka Nanetie gwitũ wĩra-inĩ ndĩrerire bosi kwĩna emergency na bangĩte ngagũtwara Mombasa
Shiro tukajikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete Shiro tukajikanie ngoro-inĩ yakwa nĩ ũĩ nĩ kwendete Iroko wa mũthaka kuma kũrĩa kĩrĩma Mbogoe ndũthaithire gaka Iona Minister of Bad Decisions Mwagi wa Maitha Geitheka no geithie John Wainaina kana Ruto Mena Mr. Thuo
One ndio tungioria mawoni ti ta tungeigua muno kana nete Samuel kala utumaini ona mundu gwetwo gitawa Turbo ona maina wanyi na Adame kule mwena makutano Maravin yona kana kuhora wa mwe kule mwena wa Javinde guku manyagi kule mwena wa Rubagare. Hiyo maneno unasikia aje? Wega wa mundu aikarite haha ni egwatagia no kana akiririe Daina ithe ti kwini genuine inete ru o mundu na karugano gake gakuria imite matanya maria mariho na macakaya mari ngoro-ini yake tondu we mamwe makinya ukaigua no tari gucakaya tuthie kuria mwena wa Nakuru County. No turirikanaga mugambo wa muthuri ugwetwo Steve Muraya wa Tutu ni atwirire ndamenyete mwene kimutego wa kihiyuko indo igaga no wendo githiwo imbaingi Nale
munyeki ige motumia alike kwana erike nathira nyagiaga mwana ndaigaga no wendo thine woe maite yagosanukite katie yamenyaga wimutego wake yuko yamenyaga wimutego wake yuko na kiumira kiharo-ini etagwo Steve Muraya wa Tutu rwimbo rwake rugetwo kahakina ruratukinyiria wega thaa 10 thaa 9 itigaritie ndagika 9 peke yake guku ni mucio otugino tana Inoro FM gwendete kwamba kuingira kuria gwa PIMC no ni undu wa 1212 reke twambe tuthiire mwena uge hapo kidogo twambe tukorana na mundu gwitwo Iza wa Kiambo oguo noguo Ondo ne oragia Nenda tiga thimo ngewekerera mbise nikathiko isi waure kwiraga ndirio mbise na ne ale andonire totingeteithania nawe yaragia mangolo yakwa mandekere nirio niwe yaragia mangolo yakwa mandekere nirio niwe tanyitirira oro oguo tondu maundu twaiga ni maingi thiini wa thino ya baba nigetha tumenye ngoro yaku yarakaririo niwe niki tutari na gathiri ga kuria gwa PIMC Global Consult Limited kuria maratwirira buroti njega buroti handu guthie guigithia handu takerira handu takaiguaga ciugo cia tigere kwoguo ukaigua tari we uratemwo kirwo ati ngathi ya gairwo gika ati ngawekirite mbero bottom angawaturaga mugithi angaigithia igitherera ona ekoragwo na kindu ngimonia nie ni ndigatiri hindi ria PIMC Global Consult Limited matangathirie ati mena buroti njega Malindi nie ni ndaiguire na ngirumiriria tondu hari kuigua na kurumiriria ungiakurumiriria na kabota ngitindirio kigwa ndeto icio riu wega haha PIMC Global mundu wothe ukoragwa akienda kuigithia kuria mwena wa Malindi ena mweke mwega muno kundu gwitwo Ganjoni na ni ekuhota kuigithiria buroti ya kuma muigana wa 8th of an acre cio citinangitio 8th of an acre na agikanengeranwo na ciringi 249 oniri au ni nyongagirira oniri kuona thogora ucio ria mamuroretwo wega na ni wega uhote gukorwo kimenya atiriri ti andu othe makiri no hoti wa guicokaniririe 249,000 no mundu no one 50 mundu ino athi kuregwa PIMC Global netikirwo PIMC Global Consult Limited maraiga wi karibu muno kou wathi utonye na uge muthenya no uri ungithie kuona kuria kia giaku hari uranengererio wonerio mabuini wonerio giraudi maundu maikare me sawa ugacoka ugakorwo kimenya ungigirira 50,000 nduri mbeca cia njahirira ukongererwa ati nigetha ituike ni cia ruganga ni waheo ihinda rinene 249 nicio mbeca iria cia muritwo cia buroti o buroti deposit ya 50,000 ni njega no ngithio kirihaga 5 kana 3 kana uria mukuiguithania itigakira 249,000 eithie no ri ndikiri kunene na bara koguo ni kumenya ni kilomita 1 tu kuma haria main road haria
nĩ rarami harĩa ngari ciothe irahetũkĩra just 1 kilometer na nĩ gũkuhĩ mũno na kũndũ gwĩtwo Chishale Beach ona nginyanagia kũrĩa kũngĩ ũiguaga andũ makĩo gwĩtagwo Amamburi Sand Dunes. Ũngĩkĩenda kwĩigithĩria tĩri na hau waigua andũ makiuga nĩ tondũ nĩ hathiau nĩ andũ aingĩ. Buroti ĩno rĩ ũngĩthondeka uge nĩ gwaku gwaka rĩ ũngĩkĩhũrwo nũ githĩ indo ti ciaku. Ũngĩrũgama ũguo uge ona kwenda ithano inyitanĩte kana kwenda harĩ we mwe uthondeke tũnyũmba twega mũndũ kũigua nĩ anogera na kũu kana kũigua nĩ kwenda kuma Nairobi akahorerie meciria akamenyaga nĩ kũrĩ tũnyũmba na nĩ twaku buroti-inĩ yaku koguo maũndũ magathiĩ mahũthĩte mũno makĩria. Au nĩ harĩa ugaga no amenya heho nĩ kamatanaga ta ihinda rĩrĩ ũguo raigua kũmwe kwĩ heho kũngĩ kwĩ mbura na tewe rakoretwo inyitanĩte mũno ũkaigania ndingĩgĩikara heho-inĩ ndĩna mũciĩ wakwa kũrĩa mwena wa Malindi Gongoni hatirĩ ũndũ ũngĩtũma ũkorwo kĩaga gwĩka guo rĩu kahinda-inĩ gaka tondũ imwe tũigagwo mũthĩ arĩ mahanda na wĩra gũndũ kana tigithĩrie kũhanda handa ona ũmũthĩ kũrĩa gwa PMC Global Consult Limited nĩgetha magetha magakwagĩrĩra na harĩa matuku meguka na tondũ nĩ tũĩ opportunity ndĩtũraga mũno ihinda rĩoka rĩtikaraga na koguo kĩmera gĩkĩ andũ maregwatĩra tuĩka ũmwe arĩa maregwatĩra angorwo nĩ deposit ũkũhota thiĩ ũigithie angorwo nĩ ciothe thiĩ ũkue maũndũ moke me sawa sawa. Malindi angĩkorwo etũrĩte hamwe ha kũrĩa uga no ende kũigithia one mweke mũhingũrĩre mũndũ tawe na niĩ no cio ũngĩ ũngĩenda kũigithia. Ikinya rĩa mbere ti rĩu rĩa kũigithia mbia ũgũkĩigithia ta itarĩ ndakũhe namba 0140 999910 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ate minji nekeka Nerutaga mũndũ kombo-inĩ kamangwĩrĩ ũgatenengire na wĩra waku na nĩ ũrukunia mũtĩ ũtarate mũiganwa ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ ngoro yakwa ndĩakwendire geria mũnyaka kũngĩ nderaga ndĩ minji ndĩroka gũkora na ndonaga tũbica twega Facebook-inĩ egithiwe waligo na muka kwelo nakonirengeira ngoro ningĩboeka mũno nakonirengeira ngoro nĩwamboire mũno muzimo seriuno Inspector igaga nĩ minji kuboeka nayo tatuonanĩire Facebook-inĩ na mbica yaku thionota mweri ũrĩ kĩmakia ũkahenia na tũbica twana Facebook-inĩ ũkĩmenya goro wego ana mũka wa kwelu ũkĩmenya goro wego ana mũka wa kwelu eraga nĩ minji ndĩroka gũkora na ndonaga tũbica twaga Facebook-inĩ egithiwe waligo na muka wa kwelu nakonirengeira ngoro ningĩboeka mũno nakonirengeira ngoro nĩwamboire mũno kaka designer salimia PNM na ndoke kinya iraka ugitheko ana atari kulirora lila mogoro magoro githiĩtĩria cia wa mũtĩrĩ enda wakwa nĩ ũrĩ maitho nyendago minji enda wakwa nĩ ũrĩ maitho nyendago minji nderaga nĩ minji ndĩroka gũkora na ndonaga tũbica twaga Facebook-inĩ
egilewe waligo na muka kwelu ekonilenge irangoro ningeboe kamuno ekonilenge irangoro no boire muno Ongera kule tubisabe kile twaku tondugo nego yoli ejongika na benyoko na bakanduri yago nakwalia mano kokoruta mundo komboine nakwalia mano kokoruta mundo komboine Neraga ne minji minji roka gukola ndona gatugisa twagabesi bukuine egilewe waligo na muka kwelu akonilenge irangoro ningeboe kamuno akonilenge irangoro ne waboire muno etagwo Samuel Kiambo akiumĩra na rũu rwake rwĩtagwo miji rũgĩtũkinyeria wega thaa 9 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM. Jeff Muga haha nĩ ũndũ wa mohoro Inoro mĩaraho. Ni thaa 9 cia mĩaraho matemo ma mohoro. Akenya aingĩ nĩ manyitĩte mbaru kũmbo gwa kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrakuruhania rũhonge rwa DCI hamwe na kamĩtĩ cia NCIC na IEBC na muoroto wa kũhĩtana na atongoria arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya gũcogera mũingĩ. NCIC yanĩrĩire kũmbo gwa kamĩtĩ ĩyo kĩambĩrĩrio-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ rĩrĩ ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Imahe ihera arĩa magũthiĩ na mbere na gũtambia ũteti wa rũmena na wa kũgayania mũingĩ. No nyende ateti arĩa mareka ũteti bũrũri-inĩ ũyũ meke na njĩra ya matagũtheremia rũmena, mathiĩ na mbere kũrehe wendani na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri witũ. We are one Kenyans. Hakuna haja ya hate speech na kuongea vibaya. Kila mtu a choose wisely leaders. Nĩ amwe a Kenya makinyita mbaru kũmbo gwa kamĩtĩ ĩno ya hamwe harĩ gũkinyanĩria ũthuthuria na mĩtaratara ya kĩwatho ya kwĩra makinya arĩa maratambia ndeto cia rũmena hamwe na kwagarara mawatho na mĩtaratara ya ithurano mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 harĩ gũkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na kĩhoto na waragania. We want to support this joint task force by the NCIC, IEBC and the DCI. It is very timely and necessary towards curbing hate speech in our upcoming elections in 2027. We are already seeing politicians issuing tribal epithets out there every single day. However, we believe that for this task force to achieve its intended purpose, it must operate free from political interference and selective prosecution. Kulingana na mũthathaũri wa kĩũteti Dan Wandu, kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire kũruta wĩra hatarĩ kũingĩrĩrwo kĩũteti, akiuga nyiti itemi thĩinĩ wayo marĩ na mahinya marĩa magĩrĩire kĩwatho gũtigĩrĩra atĩ atongoria aya nĩ maigĩrĩrĩka. No nyende tume ĩno ya NIC ikorwo ĩna magego, nĩtie gũtuĩka atĩ no kwaria na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe aruta. Nĩrute wĩra wayo, nĩkĩe korwo nĩ ambunge aya na nĩtũmonete reke andũ aya nĩ magiririo gũkarũgama gĩthurano ore atĩ IEBC ikorwo nyitanĩte na NIC mĩeri ĩno ĩthikĩrĩrio na njĩra njega nĩgetha andũ aya matuĩke kĩonereria gĩateti kugweta kaũndũ kangĩrehe mbara ĩtuthuranwo atĩ we ndakarũgama gĩtĩ ona kĩmwe. Uge wake wĩkĩrĩtwo hinya nĩ wakiri Steve Bogwa akĩrota honge cia NCIC na DCI nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka igana kwa igana kwensure atĩ o honge ya thirikari nĩ yaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Okorwo nĩ DCI meke investigation na njĩra ya waragania, njĩra straightforward, njĩra ĩtarĩ na ungumania. Okorwo nĩ andũ a NCIC ma investigate hate speech na njĩra ndikadikĩru tũtigekore harĩa twekorire mwaka wa 2007 tondũ rĩrĩa twahĩtũkagia gatiba mwaka wa 2010 twahĩtũkagia twĩna mendekithia ma honge ici cithondekwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tuonire mwaka wa 2007. Andũ na mũciĩ wa ũtugi no tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.
Honge 33 cia uheani wa motungata ma maĩ kaunti-inĩ 19 gũkũ bũrũri-inĩ nĩ itanyĩtwo kũgunĩka na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 40 cia gũkinyanĩria tabarĩra cia maĩ hamwe na kũgacĩrithia ũtheru matũũra-inĩ. Na mũbango ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere o kuma mwaka wa 2023 ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi nene thĩinĩ wa thĩ ũkĩrongoreria gũtigĩrĩra aheani a motungata ma maĩ marĩ na indo njagĩrĩru cia gũkinyanĩria motungata macio mao. Mwandĩki wa Ngigĩ wa Nyamũ nĩ warĩ na riboti ĩyo. Kũringana na manager wa kĩgĩna kĩa Water Trust Fund Ruth Ng'ang'a, mũbango ũrĩa marĩ naguo nĩ gũtigĩrĩra kambuni cia ũheani wa maĩ nĩ ciagĩa na indo cia bata iria ihũthĩkaga gũkinyĩria mũingĩ matũũra-inĩ maĩ ta macini cia hinya wa thitima cia kũhũra maĩ macio na makĩria matũũra marĩa makoretwo matigĩtwo na thutha harĩ kwamũkĩra motungata macio ma maĩ ona gũtuĩka nĩ arauga kĩgĩna makĩria nĩ kĩrabatarania. The Kenya Wash program is in 19 counties and the utilities of those counties, which are 33 in number. The program focuses on improving the governance, the compliance of our utilities, improving the operational efficiency and ultimately increasing or enhancing the credit worthiness of our utilities so that they can be able to access commercial financing and they can also be able to access private capital. Anyiti itemi magĩtĩkanĩria atĩ harĩ na bata wa kambuni cia ũheani wa maĩ na makĩria cia andũ kĩũmbe kwerũhia cuma na baibũ iria makoragwo makĩhũthĩra gũtambia maĩ nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kumana na maĩ marĩa moragĩra baibũ-inĩ njatũkangu, ũndũ ũmwe na kambuni ici kũheo mĩeke ya kũnyitanĩra na endia indo cia gũtambia maĩ nĩguo makahota kũgũra indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na kũnyihia hathara. But we also know that infrastructure is managed by people. The way people deal with the issues has a lot to do with the losses. If we take non-revenue water, for example, as a normal thing, then we settle on non-revenue water as being a normal thing. But if we are offering other aspects that can be able to reduce the non-revenue water through human management, that is the role that brought us here actually, that we have showcased them, we have told them what needs to happen to the human who is managing all this infrastructure to reduce non-revenue water. So if we are able to give the WSPs and the other development agencies pipes on credit facility or infrastructure, they're able to do the projects on timely basis and they're able to recoup their funds through that process. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere mwena wa Naivasha kĩa nyiti itemi no macirĩire njĩra cia kũnyihia thogora wa gũkinyĩria mũingĩ maĩ. Aheani a motungata makiuga rĩmwe ona nĩ makoretwo magĩkora gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa mbeca ciao marahũthĩra kũrĩha motungata ta ma thitima. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthera na wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kũrĩ namba 22200. Muregakĩrwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249,000 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit, balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari. We kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro. Kong'oria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. nĩ itanya rĩa o mũndũ kwĩgacĩria kĩbiacara kĩhamwe ona kĩmũtũrĩre. Aramithie no thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Tabarĩra ya Fanikisha yũkĩte gũgũthomithia, gũkũhĩgia ona gũgũteithia ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtwarithia biacara yaku na mbere. No ũndũ wa bata mũno makĩria, ũgathikĩrĩria ng'ano cia Akenya arĩa mateithĩkĩte na arĩa marerutanĩria sekta-inĩ ngũrani.
ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya Fanikisha na Equity mũthenya wa aramithi thaa 3:50 cia rũcinĩ na gũcokerwo thaa 11:45 cia hwaĩ-inĩ. Wagĩrithie muonere waku wa kĩmũtũrĩre ona wa kĩbiacara. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM.
tugathie buruguto nginya kuria gwa Gakoe Boys na no ndiraririkana nĩ njĩtigarĩtie rwĩmbo rwa Kĩarũtara. Biacara yaku nĩrabatara ũkorwo wĩna mũruna ũramĩmenya wega na maundu mothe vaikare me sawa sawa. Niko biashara ina mũruna na maundu macio matiganĩte ũrĩa megũgĩikara wega. Ngoja tu tunakuja tu hapo na wa biashara nĩ hega no nĩ tũgũka ho tũtiambĩte gũkinya ũcokera macaria kuma kĩanjĩrĩria. Kĩũndũ nĩ kĩũndũ rekania nakĩo kĩkiuga nĩ thiĩ nawe matũragana ũyĩ kĩraumire na kwa andũ tangatanga Gakoe ogwakwa mũciĩ tutakarimũ gaka tatega matũ ũkĩhe ũrĩa ũhũne ndũgathiĩ gũte we kaĩ karimũ gakũ gũthiĩ ũtekĩte tici ũgathake ndati nĩwahĩtĩria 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 nduta nĩwahĩtĩria mwarĩ wa ndundumũko wahatire indo ciakwa no gĩthiĩ nacio nguo gĩkua ciothe kinya iria ngũrũ we na ndĩ nacio gĩtue no kĩndigĩre twana ngũtwana kĩ njiguaga tĩnĩ wonagwo Mombasa na baikana mũthũngũ mũgĩthambĩra we amohana katuni tũ SMS tũingĩ tũmwe twa bakũ nĩwahĩtĩria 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 nduta nĩwahĩtĩria mwarĩ wa ndundumũko gĩkũruta moko-inĩ mandundumũko makunyaga gĩtĩ ũkiugaga kaende we ithe wa minaga ũrĩa ũgũka gwakwa nduta ũnine hinya ũracia nĩ ndacĩtie kwa ndundumũko mbeca nyingĩ ndwarĩte kwa ndundumũko andũ aitũ ona kaba mbeca icio ingĩagũrĩte kameme ikagĩrĩrie nĩwahĩtĩria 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 nduta nĩwahĩtĩria mwarĩ wa ndundumũko gĩkĩ wathire wetha Mombasa gĩkĩ wethire ũkĩaga Gakoe ng'ima we kĩmwe kĩa irio gakua nĩ mĩrimũ mĩingĩ mwena makũnia ukanie ndĩ mũnini eciuga ugaga nathiĩ gũthũa ũngĩ ũthũa
gĩthomu gĩthomo gĩtandeithagia nĩciathurire ndongoria na ciringi iko ici nĩyo yaragia ĩnĩ rwarutire njĩragwo njoke mũhuko ĩndute gĩtĩku Ngai igĩra thande waku oi Ngai noe mwĩhoko wakwa ayeiya Ikera kwao abici meunaga makagera wathuga edika makombe Ngai igera thande waku oi Ngai noe mwĩhoko wakwa Jabu jabu No ito koto makere maito mwana Birakara, edo kioru na morimo, edo ira na mwehoko. Taiga kaiye, ochi mojorere de, tantu mojoru etore. Nandeita, otiga mami vito, yona madena, na kwaga ikeitera, ekweruta moyo. Kaiye, igera dade waku, oi kaiye, noe mwehoko wakwa.
mwendwa wakwa wetaga ukoya baiba iguru kaoya Ngai ateithie wendo witũ ndũkanaingĩrĩrwo no koiga icindwe Shaitani ashindwe ndũkanaingĩrĩrwo no koiga icindwe Shaitani ashindwe Egukoroga
Oh yeah. Jessie, where Jessica mama. Jessie, where Jessica mama. Mwadigishire kiongo na wendo. Kihana tangalie ukoyo. Kingo shode nyenda goga koro ikumi mekura ya matina ganyota. Jessie, where Jessica mama. My lovely Jessica. Jessie, where Jessica mama. Jessie, where Jessica mama. Koroniri atendewe mama. Doiga nengi teiga wewa heide. Doiga negi tito anjekerire. Tondo ngoma shawe ndorere asiokera njikuwaga kukuonoro nguone. Jessie, where Jessica mama. You mean so much to me, darling. Jessie, where Jessica mama. Jessie, where Jessica mama. Jiguaga tewe ndongoroine. Kenyitaru thea ngoria niata. Hindi owenda oshiwereire ngoro tamaurura negithakaine. Jessie, where Jessica mama. Jessie, where Jessica mama. Jessie, where Jessica mama. Aingine aria moina ngawe Jessie. Ate nyore Jesse nyore guthi. Na ningine joe Jesse ona guthi. Wete agana niene onyenda. Jessie, where Jessica mama. I know you love me, darling, and you mean so much to me. Jessie, where Jessica mama. Jessie, where Jessica mama. Hitiria ukadonya geshoe. Dikweta mwe twabe nyoni. Non
Makero na ila bitirora ya mamenye tiro ele badete na tiro manda kwa kenene ya gondo na tiro talikeri na gweda monene do kinyaga ayo bitona tiro ne mokinyu yo tiro mano conta genya yo tiro neo en badete tiro mama badete tiro mama ikana tiro en Nairobi adorago tu corago neoni ya maeni mwendwa maeni ya tieria wega niguo wetekie ndari maeni ya tieria wega niguo wetekie mwendwa cio
na mange ndari Yamangara ngori na mongo nange sara kwa sesiro Narokete kogete sasa tanda me moya ine mwendwa Nina niendera mwera nyikere mora jibi kendari Maendi ya teria wega Nigwa wete kendari Maendi ya teria wega Nigwa wete kia mwendwa siro Ateria wega Guthaitha kabande kiume kindu ndukanjuke kwe watiri munyeni iwatuona tukiaria na muthoni tondu wamwira nie ndioi gukorwo ku imaithori na inegene hwaini ndukamumbũrĩre ndukamwĩre kabande kiume kindu ukamwire ici tuonetwo nake tũrũgamĩte handũ atĩrĩ agĩũka ahana rũrĩrĩmbĩ mũthoni akĩũra gĩtonyera mbembe-inĩ kĩratũ gĩake gĩgĩtigwo hau ndĩ
anienge muohera nange ithandu nikio ngumureire ukamwire kabande kiume kindu ukamwire ici ndathomeirwo hakuhĩ nduto ritho ĩkĩita ngĩenda watere akĩmenya ici ingĩangamuona na mũkago ũcio waku mũthenya ũcio nĩ mũkameria ngwĩre atangĩcaria wake mendane nake kana no mũtongweko ũkamwĩre kabande kiume kindu ukamwĩre ici ĩkĩonda kwĩra kabande kiume kindu tondũ nĩ njũĩ mwĩndũgũ na watĩrĩ hatirĩ ũndũ mũhithanaga nake rĩu nĩ muona cia kwaria kawaĩ-inĩ mũkiugaga arũme nĩ njangiri maguru marũme ũkamwĩra ici kabande kiume kindu ũkamwĩra ici ĩkĩonda kwĩra kabande kiume kindu tondũ nĩ njũĩ mwĩndũgũ ndawatĩrĩ hatirĩ ũndũ mũgithanaga nake rĩu nĩ muona cia kwaria kawaĩ-inĩ mũkiugaga arũme nĩ njangiri maguru marũme ũkamwĩre kabande kiume kindu ũkamwĩre ici akiumira kiharo-ini etagwo Lawrence Nduru rwimbo rwake rugetwo kabanyume kindu rugitukinyiria wega thaa 10 tigaritie ndagika 12 tu na mbere ya gikinyite itheti wega tukwire maria megukorwo magitamburukio ni Jeff Mugawa Waithira mohoro-ini maitu ithari kihanda Jeff ni agukorwo agikumenyithia maya na mangi maingi a Kenya gutugiria kumbwo gwa kamiti ya mwanya ya kung'ethanira na ateti aria maratuhuka miario ya gucogera ngui atongoria a mwaho wa thirikari kaunti-ini ya Murang'a kuga matikumaga thirikari-ini matira na aici kubunja kanitha na gwithara na indo cia kuhuthira thitima cia muigana wa ciringi 500,000 ni undu wa macio na mangi maingi mundu gwitwo Jeff Mugawa Waithira ni agukorwo agitamburukia macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa aya baba shikundiro na tamba kurugamira oro uguo na ithuĩ tugagitikira uguo niguo gwaikara na tukahe kanya mundu gwitwo wa Bidani nake akiuge oro kaundu nĩguo mũrũgamĩrie riũa nĩgetha mbetoranĩrie maremũrũrire akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia njumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire matharĩkanĩire na thũ mũthenya mũgima nakũwakire gũtuka atacitoretie kĩmũrũgamĩria riũa aiyũkia ũhotani agĩtoria thũ ciake nginya gĩcita akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia njumeno mwathani ndũkareke gũtumane babaite gwatĩire
tumana yendete kurwo nĩ inya nowe kũmwarĩria akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire akua thũĩrwo nĩ riũa rĩ rũgendo-inĩ arorete kũmama njĩra gĩtumana wamũkorire komete werũarani gĩmũriũkĩria mwĩhoko akũrĩa thiaga akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire Ibwerio arĩthũaga tũgakĩguoyo ĩkainama hĩndĩ ithuĩ tũtakinyanĩirie cioneki na maũndũ marĩ ithuĩ tũtanyaga tũgakĩũrwo nĩ muoroto cioneki kahuna akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire mbeno ya mũtũrĩre baba mĩrũgamie nĩguo tũhinge muoroto gũtanagĩtuka tũringithanĩrie mĩaka ĩrĩa tuonete ruo tũkĩgwatĩra irathimo iria wanatwĩrĩra akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire akũhoya ndũkareke thũĩrwo nĩ riũa mwathani ma ndũkareke riũa rĩkĩiname gĩtĩkĩra kũrũgamia ndumeno mwathani ndũkareke gũtumane baba itegwatĩire na ngakwendithĩria wikendi njega nĩ ihoya rĩakwa kũrĩ wothe wĩ hamwe na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM gũtigatumane na ndũgathũĩrwo nĩ riũa maũndũ marĩa mothe ũtangĩte ũtegwatĩire. Have a good weekend na kiumia kĩrathime mbere yaku. Niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ndatĩĩka mũno nĩ ũndũ wa gũikarania nawe tũgĩthiĩ na mbere na gũcina. Have a great weekend na to welcome team Kwanduka kumanagia na rĩu wĩhũgũre wone rika rĩaku nĩ tũcũcũ na wena kũpambana ũgĩtuaga gacuku ta wĩhũgũre wone arĩa mathomaga nao na tumia mena mĩciĩ andũ menyitĩrĩire gatire ngara ũthandũranagwo na mĩari ethandũrwo tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria gatire ngara ũthandũranagwo na mĩari ethandũrwo tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria nĩkĩũcaragia arĩa arũme tondũ ti ũtonga tondũ koroma nĩ mbeca Nairobi ĩkĩrĩ yaku niĩ nĩ makaga tondũ mawana korona ĩno maigatinĩrie rwaiĩ tiga gũikagio kĩara gatire ngara ũthandũranagwo na mĩari ethandũrwo tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria gatire ngara ũthandũranagwo na mĩari ethandũrwo tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria Kĩwethaga harĩa arũme tondũ ti ciana ĩkorwo nĩ cia wĩongĩrĩ na timũ ya mũbira na rĩu ndore gaka mau kana njoroge ndũkĩge kamwe na rĩga kũnyita kĩongo gatire ngara ũthandũranagwo na mĩari ethandũrwo tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria gatire ngara
Uthandũra na gona mĩari ethandũra tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria ciari aku nao meraga mũĩrĩga wanyu atĩa tondũ mwaka nĩ ũtũraga mũthuri mwerũ kwanyu kana moigaga kwĩtara tere ya mũrorongo ĩhororie kĩtũka wũiĩ gatiga igoti gatuire ngara Uthandũra na gona mĩari ethandũra tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria gatuire ngara Uthandũra na gona mĩari ethandũra tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria nĩũkũmona we marĩaga njĩthĩkaire mwakio gwakio na wĩhũgũre wone thĩna ũkũiyĩire ruo maithori maingĩ mĩciĩ-inĩ andũ magĩthika kwao gĩkĩ kĩmera nĩ kĩrĩa kĩa ngũga na ngigĩ andũ matianaga magetha njigua rĩ matũmwarĩ gatuire ngara Uthandũra na gona mĩari ethandũra tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria gatuire ngara Uthandũra na gona mĩari ethandũra tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria thutha wa arũme tacanũka nduoyagwo ruoya ĩno rĩu maragũthekia tondũ thiũ no mũnyoroku wagĩa mĩgũtha gũtirĩ ũgakwĩhũgũrĩra magakuonaga makora tokuĩte gĩcinga gatuire ngara Uthandũra na gona mĩari ethandũra tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria gatuire ngara Uthandũra na gona mĩari ethandũra tu no menya arũme nĩ nyamũ ikaria Leta Shama Thandũra tu atĩ o mũndũ athandũre mũhari wake ngara nĩ yakũgayanwo kwa msando mwera ndũmwĩra kwena methina Kamau Njoroge wĩ wau Saya ugaseia ndugeseia wetaseia anda akweka mweke wiganithie tu ugeseia ona ndio seia ni kuga atia mathainĩ mangĩ meho mũndũ mathaa mangĩ meho yani thaiti seia no yage gwĩka atĩ seia yaku no yage ukorwo ĩkĩingĩra haina uzito good na ndikwenda kwaibisha baba siko atĩ rĩu njuge seia ĩtarĩ na kũrĩa asa nĩendae kaugo rĩu nĩ ũrona wa gĩthongo akiuma gũkũ atathakĩte rwa John Diwe ona torũmwe sikuraga musivi ataigĩrĩire ta inyoguo rĩ na nyĩmbo cia John Diwe athakaga rĩ nĩ nyĩmbo selected ti rwĩmbo atĩ oro ũguo nĩ ũkarigwo rĩu rũratũrĩte rũikarĩte mwena ũrĩkũ no nĩ acigucagia na agacirehe na ikaingĩrana na mahinda na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo gwa kahinda gaka na gwakĩagĩrĩra mũno sana tũtiagĩũka ithuĩ nĩ tuoka twĩ gũkũ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo tabarĩra ya kwandũka atirĩ atĩ ũndũ ta nganja rĩu twambĩrĩria thaa ici rĩ nĩ moja kwa moja nginya cihande thaa igĩrĩ na rĩu ona mũnyaka nĩ rĩrĩ nĩ maũndũ marĩa tuoka namo twĩna maũndũ mega indo twĩna indo indo tunaguswo kweli kũrĩa gwa star 779 haci rĩ mũthikĩrĩrio mũthĩ no endire kwĩimithia indo mũthĩ kwanja nĩ mĩena yothe rĩu katarĩ gũkũmbanĩra na mĩena yothe no nginya ũgatigĩrĩra nĩ wakĩona akanyamũ tũkũmũtarĩria ũrĩa gwĩka ũguo nĩgetha tũtwarane wega ikinya gwa ikinya akĩrĩa twĩnakĩo mathire egwatĩre nake nigetha onake akĩigue wega mweri ũyũ wa kanana tũraugire atĩrĩrĩ na tũraũthondeka wendeka na ndũkwenda lazima tukae na
tukiwa na indo. Pesa lazima zikuwe kwa mfuko. Wala watu ke agent rere. Wachana na. Hapana. Isi ni turehangira ithuwe wenyewe na itire no horo wa miaka kana ati wi waku. Hizi ni za kila mmoja. Kabisa. Star 779 hash. Ekai atiriri geragai kou. Niguo. Tondu thaa 10 ni yakinya ri. Twambe tuthie kwi mundu gwitwo Jeff Munga. Of Waithera. Wona twarikania nake ri. Tuke twanduke. Ni thaa 10 ihandite wega twamukira mohoro na njira itheranite. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Kenya nĩ matũgĩrĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya kũng'ethanĩra na ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya gũcogera mũingĩ. Atongoria mohoro-inĩ wa thirikari kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte matikumaga thirikari-inĩ matĩra na ici kũbunja kanitha na gwĩthara na indo cia kũhũthĩra thitima cia mũigana wa ciringi 500,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nyende ateti aria mareka uteti bururi-ini uyu meke na njira matagutheremia rumena mathie na mbere kurehe wendani na urumwe thiini wa bururi witu na andu acio macenjie marute wira ungi mundu ta ucio no athige njohi nendie thukuma na irio endera no merite imithoro yakwa guthire kundu irathi na micokia February ni undu wa Murang'a iria cihiro ni 3 mindirage 1 bass speaker 1 mixer amplifier 1 receiver na mic cia hinya keyboard waya cia guconnect na soba cia mwigana ta wa 500,000. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Akenya aingĩ nĩ manyitĩte mbaru kũmbwo gwa kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa ĩrakuruhania rũhonge rwa DCI hamwe na kamĩtĩ cia NCIC na IEBC na muoroto wa kũhĩtana na atongoria arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ya gũcogera mũingĩ. Na NCIC yanĩrĩire kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩyo kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ rorĩire ũteti wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte ũthiĩte na mbere na kũrĩrĩmbũka gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Imahe ihera aria maguthi na mbere na gutambia uteti wa rumena na wa kugayania muingi no nyende ateti aria mareka uteti bururi-ini uyu meke na njira ya magatagutheremia rumena mathie na mbere kurehe wendani na urumwe thiini wa bururi witu. We are one Kenyans. Hakuna haja ya hate speech na kuongea vibaya, kila mtu choose wisely leaders. Ni amwe a Kenya makinyita mbaru kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩno ya hamwe harĩ gũkinyanĩria ũthuthuria na mĩtaratara ya kĩwatho ya kwĩra makinya arĩa maratambia ndeto cia rumena hamwe na kwagarara mawatho na mitaratara ya ithurano mbere ya kampeni cia githurano kinene kĩa mwaka wa 2027 harĩ gũkinyanĩria githurano kĩrĩ na kĩhoto na waragania. We want to support this joint task force by the NCIC, IEBC and the DCI. It is very timely and necessary towards curbing hate speech in our upcoming elections in 2027. We are already seeing politicians issuing tribal epithets out there every single day. However, we believe that for this task force to achieve its intended purpose, it must operate free from political interference and selective prosecution. Kuringana na muthathauri wa kiuteti Dan Wandu, kamĩtĩ ĩno yagereire kũruta wĩra hatarĩ kũingĩrĩrwo kiuteti, akiuga anyiti itemi thĩinĩ wayo marĩ na mahinya marĩa magĩrĩire kĩwatho gũtigĩrĩra atĩ atongoria aya nĩ maigĩrĩrĩka. No nyende tume ĩno ya NIC ikorwo ĩna magego nĩtie gũtuĩka atĩ no kwaria na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe aruta nĩrute wĩra wayo rĩkia korwo nĩ ambunge aya na nĩtũmonete reke andũ aya nĩ magiririo gũkarũgama gĩthurano ore atĩ IEBC ikorwo nyitanĩte na NIC mĩario ĩno ĩrikĩrĩrio na njĩra njega nĩgetha andũ aya matuĩke kĩonereria gĩateti kũgweta kaũndũ kangĩrehe mbara ĩtuthuranwo atĩ we ndakarũgama gĩtĩ ona kĩmwe. Uge wake wĩkĩrĩtwo hinya nĩ wakiri Steve Bogwa akĩrota honge cia NCIC na DCI nĩ kwaga kũigĩrĩrĩka igana kwa igana kwensure atĩ o honge ya thirikari nĩ yaruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Okorwo nĩ DCI make investigation na njĩra ya waragania, njĩra straightforward, njĩra ĩtarĩ na ungumania. Okorwo nĩ andũ a NCIC
NIC ma investigate hate speech na njira ndikadikiru tutigekore haria twekorire mwaka wa 2007 tondu riria twahitukagia gatiba mwaka wa 2010 twahitukagia twina mendekithia ma honge ici cithondekwo ni undu wa maundu maria tuonire mwaka wa 2007 andu na mucio gotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi nie Jitogo Wainaina wa Kamukwa. Onathengia ya uge wa kiama kiria kirathana kia UDA guthie na mbere na kuhwererekera gitarundi gia gatagata wa bururi abunge aria manyitaga thirikari baru kaunti ya Murang'a matongoretio ni Sabina Wanjiru wa Chege, Betty Maina na minista wa migunda na Miako Alice Wahome maugite meguikara thirikari ni makiuga wira uria thirikari irarutira muingi matura-ini niguo kamiaririria hindi ya ithurano nene cia mwaka ukite. Joseph Wachira ni aratariria Mucemanio wa kurehera ria iria iguru ria macini cia kuhehia na kuhiuhia iria iria cirega kuheo nderi ya Bade ya Kinyona Legends kigumo guku Murang'a ni President William Ruto nirio abunge aya eri na minista wa Home meranirio nyiti baru tarenyenyeka wa thirikari ya Kenya Kwanza haha magitariria imwe cia tabarira cia uthii wa na mbere guku Kinyona na Murang'a iria irathi na mbere kuma thirikari nene Kinyona twina kuria agitangiri igiri twina roria gukura iria na twina pasteurizing machine undu ucio tiga twenyihirie na beti na mheshimiwa Alice president tunagira tuiguire as we are speaking 50 million CG na wera ni mwambiriru na nyingi wonjete 120 million cia gwaka hostels koda ya guthie kina gatombe na gacocho contractor ni ararihiro mbeca ciothe twetereire acoke site nacio nimo maundu twagiriirwo gutindika one kuona thengia wa mung'ethaniro na makiria kiama kia DCP kuoneka kugia na mirigitaro-ini giki makiuga atiri bata wa gitaru giki gugekora mwena wa mung'ethaniro itena-ini ria keri ria President Ruto riria marauga mena umiriru nie kuona mwahota kuona bado maramenya lakini hapo mbele itakuwa ngumu sana na hivyo tukikwenda kuthie tutaramenya kuria turathie ni kumana na umeranire gukarugama itena tigiti wa thirikari githurano-ini kinene giukite Betty akiregererirwo gukarwirira kugitira gite giake kia mubunge mutumia Sabina akianirira gukarugama ubunge guku Kigumo riri nake minista wa Home arikitie kwanirira gukahuranira ugavana Murang'a uria na ica-ini ikuhi akoretwo akiiguika kuruta gavana wa ihinda riri Irungu Kang'ata mahitia endera no merite imidoro yakwa guthire kundu irathie niko na hakika nitamaliza wakati yangu kamicokia Februari ni undu wa Murang'a ni thuritwo mere na nganominetwo ni tamu ya gatatu na Ngai agitikira ri no mwene chuke guku ndimurutire wira ni mukuherotha nderi iyo ya Kinyona ni imwe ya iria nene na ciikaga wega kaunti-ini ya Murang'a handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kinyona Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. honge 33 cio heani wa motungata ma mai kaunti-ini 19 guku bururi-ini ni itanyitwo kuguneka na kigina gia ciringi bilioni 40 cia ukinyaniria tabarira cia utambia wa mai hamwe na kugacirithia utheru matura-ini na mubango ucio uria ukoretwo ugitwarithio na mbere kuma mwaka wa 2023 urugamirirwo kimbeca ni bengi nene ya thiini wa thi ukirongoreria gutigirira uheani wa motungata ma kana heani ya motungata ma mai mari na indo njagiriru cia ukinyaniria uheani wa motungata macio. Ngigi wa Nyamu no uri na riboti iyo. Kuringana na manager wa kigina kia Water Trust Fund Ruthu Ng'ang'a mubango uria mari naguo ni gutigirira kambuni cia uheani wa mai ni ciagia na indo cia bata iria ihuthikaga gukinyiria muingi matura-ini mai ta mashini cia hinya wa thitima cia kuhura mai macio na makiria matura maria makoretwo matigitwo na thutha hari kwamukira motungata macio ma mai ona gutuika ni arauga kigina makiria ni kirabatarania. The Kenya Wash program is in 19 counties and the utilities of those counties, which are 33 in number. The program focuses on improving the governance, the compliance of our utilities, improving the operational efficiency and ultimately increasing or enhancing the credit worthiness of our utilities so that they can be able to access commercial financing and they can also be able to access private capital. Anyiti itemi magitikaniria ati hari na bata wa kambuni cia uheani wa mai na makiria cia andu kiumbe
kweruhia cuma na baibũ iria makoragwo makĩhũthĩra gũtambia maĩ nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kumana na maĩ marĩa moragĩra baibũ-inĩ njatũkangu, ũndũ ũmwe na kambuni ici kũheo mĩeke ya kũnyitanĩra na endia indo cia gũtambia maĩ nĩguo makahota kũgũra indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na kũnyihia hathara. But we also know that infrastructure is managed by people. The way people deal with the issues has a lot to do with the losses. If we take non-revenue water, for example, as a normal thing, then we settle on non-revenue water as being a normal thing. But if we are offering other aspects that can be able to reduce the non-revenue water through human management, that is the role that brought us here actually, that we have showcased them, we have told them what needs to happen to the human who is managing all this infrastructure to reduce non-revenue water. So if we are able to give the WSPs and the other development agencies pipes on credit facility or infrastructure, they're able to do the projects on timely basis and they're able to recoup their funds through that process. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere mwena wa Naivasha kĩanyiti itemi no macirĩire njĩra cia kũnyihia thogora wa gũkinyĩria mũingĩ maĩ. Aheani a motungata makiuga rĩmwe ona nĩ makoretwo magĩkora gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa mbeca ciao marahũthĩra kũrĩha motungata ta ma thitima. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩhũre njeki onjoria arĩa matiganĩirie thũgũrĩ ya njohi cia ibango nĩguo mahote kwambĩrĩria biacara ingĩ. Maugĩte arĩa makoretwo makĩruga na kwendia njohi cia ibango mangĩnyitwo guoko na maheo kĩgĩna gĩa kwambĩrĩria biacara ingĩ no mahote gũtiganĩria thũgũrĩ ĩyo ya kũruga njohi icio iria ithũkĩtie andũ aingĩ mwena ũcio. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ Christopher Macharia marauga atĩ bara ya kũhũrana na njohi cia ibango ĩngĩhota kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ angĩkorwo arĩa merutĩire gũtigana na biacara ĩyo no mateithĩrĩrio kwanjĩrĩria biacara ingĩ njega na kwahoteka maheo mathomo ma ũrĩa mangĩtwarithia na mbere biacara icio, ũndũ ũrĩa maugĩte no ũteithĩrĩrie kũhonokia mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa morĩte nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi cia ibango. Nĩgetha maheo kagina karĩa mangĩhota gwĩka atĩa, ũguo no njũrie county tondũ nĩo makoragwo makĩlicense ũhoro wa njohi na whatever mahote gwĩka atĩa nĩgetha yani acio twamaruta hau ũguo rĩ mũndũ yoka biacara gake onakorwo nĩ ara CBD athiĩ aheo ga kiosk akonaga haha nĩ arathondeka mbia atigane na ũhoro ũrĩkũ na andũ acio marĩkia gũthira rĩ kwaria marĩ tondũ that and poverty nĩ hotaga gũtindĩkĩria mũndũ mũno naona tũici tũtwenderia tũtano ndĩna mbia ciakwa kĩrĩa ndingĩhoya nĩ county magerie yani tondũ yani national government and the county government we are working hard in hand magerio nao gũkama mashinani. Koguo no hoya atĩrĩrĩ thirikari itũ ya county na macibũ ũhoro wa njohi rorwo na andũ acio macenjie no marute wĩra ũngĩ mũndũ ta ũcio no atige njohi nendie thũkũma na irĩo. Rĩtana ta rĩrĩ rĩrĩkĩtio hau kabere nĩ amwe a atumia arĩa marĩkĩtie kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao thutha wa gũtigana na wendia wa njohi cia ibango, makiuga atĩ mũndũ no anjĩrĩrie biacara ĩngĩ na mũtũrĩre wake ũhote kũgacĩra. Niĩ wa mbere ndatigane ndambĩrĩirie kwendia ngũ, ngĩendia makara, ngiuma hau ngĩthi kwendia nguo, nĩ nderete ngũkũ. Mawĩra nĩ maingĩ na nĩ ndeithĩtie ngũrwe, rĩu mawĩra nĩ maingĩ ũngĩrutĩra na ngoro yaku na ũmenye wĩra ũyũ ti mwĩra mwega. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Kuma kaunti ya Uasin Gishu tũthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga na etĩkia kanitha wa ACK Gatuto mwena wa Kanyeki-inĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire gũtũngwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa gũkora aici mabunjĩte kanitha ũcio tukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na methara na macini cia mũigana wa ciringi 500,000. Maugĩte aici icio mambire kũbunja ndirisha na thutha ũcio mabunja mũrango wa thĩinĩ ũrĩa maire macini ta mixer, microphone, keyboard na maspika gatagatĩ ka indo ingĩ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Boe ngai muno moto ne aibu twikite magire nginya ngai giteo moka ekuya kanitha ni arumiriria kanitha wa ACK wa Gatuto thiini wa wandino ya Kanyeki-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ marĩa marakorwo makĩnyitwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa gũkorwo kanitha wao nĩ ũbunjĩtwo na indo iria ciothe ikoragwo ikĩbũthĩra thitima gũkorwo ciĩtwo. Nĩduce mabuti wa cira ngoretwo ngĩruta wĩra gũkũ ndoka ndama ndakora kĩmũtĩ kĩaba rĩtire maukire no makonify mũtwana barĩa batuirwe na gacuma gakanyitĩte nĩko ka mbere gũkorwo katuiro barĩa maingira. Arumiriria kanitha wa ACK wa Gatuto nĩ marakorwo magĩtana na gũcoka kuona ũrĩa kũrakorwo kũiyĩtwo mbere ya kũbũra riboti kũrĩ mbũtũ ya borithi
guku makiuga indo cia thitima iria irakorirwo ikĩiywo nĩ cia makĩria ciringi 500,000. Njĩtagwo James Masalia wa Cira, na niĩ nyambaga macini cia gũkũ kanitha ici Kaiga Tuto. Ndoka ndakora macini cia kanitha gũtirĩ, indo iria ciirwo nĩ 3 main range, 1 bass speaker, 1 mixer amplifier, 1 receiver na mic cia inya, keyboard, waya cia gũconnect na crossover. Indo icio nĩ cia mũigana ta wa 500,000. TV ni munene mugo ngoro people's wanda ni kanitha wa ici Kaiga Tuto. Ndoka ndakonyobora mari kuirwe ndathiruka ndona into ciirwe ndabura mundu wabura kinanda ndabura turesara wa kanitha ndacoka ndeka muicoi nyonde isire njeta nume inoro ni njero atethia ngu muno ni indo nyingi inagoro ona tenji karuto ndona ungithikona microphone indwi ciothe mekuruta katuni ciao gukwarumiriria makanitha matiganite makithi na mbere na kuyuria ciuria kiria kiracungirira makanitha makoro makeiyo na ni awa marakorwo makeingira thiini wa makanitha arumiriria kanitha wa Gatutu ni mugite muthenya wa rucio matigakorwo nginya na speaker cia gukorwo makeririo undura mugite ni ugakorwo wakiamba kinene ma gukoretwo na wito ni meregete kuya itangi ria mai tapu ici cia mai makiyangitia kanitha ari guku tukwaria kana utubote kugana kugitiri kegai kanitha tu yakiringara muno tongarame oni nene mbwekete muto ndo tumenyerete kuina na speaker kwa ne inaga tubunja na speaker tutuya guikare ka Sunday na gwakoro yakogona keba kumandu manyita report ni kuirwo kutia ko attention njega wakoro kuboeku tonde riu acirika diona makabata kwaria atia ndio makabata kuina atia giribotri no FM kuma kanitha wa ICK wa Gatutu wandino ya Kanyekini gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi shesheni hakuhe nawe muthia kurugurio kwa waki wa barabara ya kilomita 9 kuma kwa wa Meiri Gathehu Gitimaini nginyagia Gikubo mwena wa Mathira kaunti ya Nyeri gutigite ikaria matura macio na gikeno makiuga barabara iyo iturite ihuthiritwo gwika campaign no ndiri hindi iri yako ikaria cio maugite ru ni marihota kumiria magetha ma migunda yao mateguthinika kurana cio ciana ciao cirihota guthie thukuru wega kuona hau kabere barabara iyo ndiragerekaga Theuri wa Mbogwa tutirihire na riboti iyo barabara ino ya kilomita 9 kuma kwa Waimiri kwetukira Gathehu nginyagia Gikubo itanyitwo kuthia mihango ya ukui wa muingi na kumiria magetha kuna ikoretwo itekugereka riria kwaura na kuritohia nginyagia mihango ya mithiire na mathomo riu turithia na mikanye titari turathia na ira tukiruta tugikira riu turithia turi atheru na tutiakiro nginya rangi tugukihaka nginya ndwara leo ni gututeithia tondu ciana citu niyo ithiagira igithi cukuru ni turathumbukaga muno riria mithenya ya cukuru ni undu wa ciana citu matoro ona mwana oimite mucii smart agikinya mucii arakoragwo hana o matoro koguo ni turaigwa tukenete muno na tugacokia ngatho na tukoiga akinyire o hau ino teithio munene muno ni undu wa indo cia horticulture turi arimi turimaga mboga indo nyingi ono horo wa iria muingi uyu kiuga barabara ino ikoretwo ikihuthika ta ndwano ya kuga muingi hindi ya campaign ya kinya ona gutika ambunge maigira wathani-ini makariganirwo niyo twerirwo tene muno iturite matuko maingi muno itari yekirwo rami twiragwo no igwikirwo igathimwo igekirwo beacon kuu thiini ikarika ni muthwa na riu kahitha-ini gaka ni tuona uramuku uria waramuka ati ni mani twa barabara ino ni turite ikite campaign ni ekite miaka mingi muno mithiru na ni ekite na andu aingi muno campaign no riu ihinda tondu ni ria kinya ri na mweshimiwa ni aturumbuitie ri tugakena na tukamucoka no mathinitie miaka mingi magakaira abunge ari othe manathurwo gicigo giki kia ubunge makahenio makaga gwakirwo na kwoguo riu ndina gikeno ni tondu bara ino riu ni gwakwo ni twike ya kurika na andu aguku tondu mendagia macani na iria marikoragwo makiumiria macani mao na njira njega mubunge wa Mathira Eric wa Mubi akiuga waki wa barabara ino na ingi makiria ma kilomita 300 irakinyanira ni ngwataniro yake na thirikari ya President William Ruto uria oritie muingi kunyita thirikari baru ona niyo ina kigina gia gukinyaniria tabarira ici uti mutongoria utaragirwo miaka iri ana thana mutongoria wothe ataragirwo wira uria anaruta koguo nikio ndirekera bidii na ni ngothe ngorwo ndi mubunge na bemwe ari othe manathurwo Mathira uria ugukorwo arehete maendeleo maingi gicigo giki kia ubunge kia Mathira no nyende mariuka tutale kilomita cia bara iria mundu akite ni njakite iria nyingi muno gakathuko gaka affordable housing ndaka mashukuru ciana ni irathoma handu-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri njita Theuri wa Mbogo Inooro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Na mugure wa Karuiro